riu titikanetie nira tugugana haria kugwa ndengiukira. Muigai wa Njoroge akiuga ati thino ihana ta muriu titikanetie nira tugugana haria kugwa ndengiukira. Akiuga ati irugeirwo njohi ya umaraye kario ni arume ingi ni adivocire Mumiobi yambire ikikira mundu gwitwo mahitia akimiruta guthukia watho wa Mumiobi igicoka ikihikira ungi gwitwo rungathio ikirutwo kungathagiria kiugo kia Ngai na waturia kuo magitura ta thino tari mwene na mundu akiambiriria gwikaga o uria agienda. Nyitanira nani Mtabaji Galacha Kongowe ya Mswahili gikurera tabarira kayo ka mwandiki. Urathi ni warathirwo ni kirori Isaia akiuga atiriri mwathani ni ekuhura thi ametige iri therio roguo ekuminamania na amehang'uranie acoke ahuruje aturia kuo othe magekwo ndu umwe athinjiri Ngai na andu aria angi ngombo na mumiathi mwandikwo na mwandikani mwendia na muguri mukombi na mukombithania gitonga na muthini. Akiuga thi ikuhurwo ihurikana yanangike kuna ni gukorwo ni mwathani ugite undu ucio. Hihi urathi wa kirori Isaia ni uhingite? Amwe andu ni mathahitie thi makagarara watho wa Ngai. To see Sithole Murisa, it's very exciting. We're making history, you know. I think, as I've mentioned before, it is against this idea that being gay is an African. Being gay is as African as being black. So we're part of our culture. Na makaragiriria kirikaniro kiria gia tene na tene ni undu ucio thinira rio ni kirumi. Andu nao ni kuherithio maraherithirio mehia mao nikio aturi thi marathie magithiraga na no anini tu matigarite. Ndibei nayo ni guthira irathira aria othe maikaraga makenete gikeno kiao ni githirite. Gikeno kiria kiumanaga na kuhura ndarama na ngita nakio ni githirite. Gutiri pei na ndibei iria hewira cama otari kugagatae gagatite. Kama mbeba pombe simfike kazi. Fukeni kazi bwana. Sasa mbeba pombe simfike kazi bwana. Fukeni kazi bwana. Sasa mbeba pombe na waizi wakuje. What will happen? Pepeni pombe, fukeni kazi bwana. Ala. Lakini mbona unauza na imezuiliwa? Nikakule kwako. What I'm insisting, mbeba pombe simfuke kazi bwana. Maundu mothe thini wa itura ni mathombocanu. Andu marehingira nyumba megitire. Thino kwanangika iranangika, no kuharagana iraharagana, no guthingithio irathingithio ota muriu, iracugio ota githunu kiri kihukanio-ini, ningi irituhirwo ni mehia mayo uguo ati ndihanda ringi. Kai kwina thinai amudirisha ciguru ni hingure, mbura ya muiro ni iroira kuma iguru na itina cia thi ni irathingitha. Na tondu Ngai ni ari tha gutikwaga matigari make, aria megutigara ni makaina makiruhagia, aria maturaga mwena wa ithwiro magekirira riri wa mwathani, aria maturaga mwena wa irathiro nao magoshe mwathani, aria maturaga ndere-ini cia iria nao magathe ritwa ria mwathani Ngai wa Isiraeli kuma ituri ciothe cia thi, na ithuĩ tuigue nyĩmbo cia kugathĩrĩrio ria muthingu. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa kweragwo gwĩ thayũ, nĩ amu no ta mũndũ ateng'erete akĩũrĩra thũ, aingĩra nyũmba ecirĩtie atĩ nĩkuo kũrĩ thayũ, egwatĩrĩra rũthingo akarũmwo nĩ nduĩra. No inyuothe rĩ, cokererai Ngai nĩ mũkũhonio, nĩ amu nguraro cia Jesu no irathithina maĩ na thakame. Kau nĩko kayo ka mwandĩki. Njĩta Mtabaji Galacha, Kongowe ya Mswahili. Pacific Waves Television, a place of knowledge.
muthikereria ne ndakugeithia muno jitagwo kiarie wa Prestige na muthenya ungi tuoka mitambo-ine ya Pacific Waves International Radio and Television na ni tabarera area tukoretwo nayo. It's a series of teachings throughout this week na nire turareria ohoro wa the power of media in Great Commission. Ni atia hinya wa media, social media, electronic media, print media na gutabia ohoro wa Ngai. Na muthenya wa mothe ndina mutungatiri Pastor Nancy Waroe ndatohunjairie Monday niguo atohunjairie muthenya wa mothe. Ndenda kumunyita ugeni muthenya wa mothe. Mutungatiri ndiwe kana ni urajigwa? Ndirakuigwa wega kiarie. Ndenda ugeithie muthenya wa mothe. No gitwira kimenya kukirahanaga atia? Kiumia giakwa ni kiega, kirari na Ngai munene, Ngai muthemba mwega, Ngai uria utatiganagiria andu, Ngai uria utacenjagia, Ngai uria utagarurukaga, Ngai uria wendo wake ukoragwo uri ona mbemwe thiini wa miturire itu. Ngiruta wira ucio ngihana ta ndiretira Kristo Jesu ni tondu ni anjikite wega na akamenyana na akangitira na akahonokia njugaga na kuma mitino mogwati mihingisa cio menyero yothe yakwa ngoma akangitira nacio. Wendenda kuga kiumia giakwa kirari kiega na kira na thayo na ndaigua ogutia na kugoca Ngai muno. Ngai uyu wikaga maundu mega unjiciragia wega. Muthenya umuthi ndenda kugeithia mwiroreri wa Pacific Waves idare na mathaa maya ngwire karibu sana thiini wa topic ino turaririria ya power in media na ngwire otigane media ni na nze tutigire hamwe nawe na ndungirajigwa uguo ni kuri hinya thiini wa mitambo ino. Amen. Muthikiriria uguo niguo tugukorwo tugitaurirwo tugukorwo tukirunga icio na mutungatiri Pastor Nancy tukiurania atiriri media ri no ihuthike gutambia uhoro wa Ngai. Reke tuge kaundu kehana tugicokereria mutungatiri ni aguka atutemera icio atuthomithie muthenya umuthe tutikumuria cio nyingi tutikumu interrupt tutikuhora nyimbo nyingi nginya mutungatiri ariki tumuhe ithaa rigima litari rifuje. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Moja nirajigwa. Ndirakuigwa muno kiarie. Back to you. No tuthomithie no turute horo wa power of media in Great Commission. Okay, what happened ni ati Ngai niatwendete na no nyende twanjiririe tabarire no itu na mahoya. Ngai wa matunya gutwika wa guturathima tondu mahoya ni ona mbemwe ni kurekerei atwike mwega na mwihokeku. Jehova Ngai otorio turaga muoyo ni tuoka mbere yaku ringi hwaini uyu guku bururi wa Kenya na kuuthisia na nja kuria ni rucine kuria kungi ni miaraho ithaitwa matuine tugikwambararia tukiuga we Ngai munene na gutire Ngai ungi tawe. Ni wega mwathani Ngai ni tondu wa gutwenda, ni wega ni tondu wa gutwiciria wega, ni wega Ngai ni tondu wa kuhuthira njira ino Ngai ya gutunyitithania ritwa ria kurigocwo muno Ngai witu wa iguru. Tugithii kwambiriria tabarire ino na maundu maria Ngai ungienda twarie concerning miturire itu, concerning maundu maria obangite mwathani twaiga ngumo na gitio na gwo cigucokerere tidwe ende niwe mwathani Ngai ritu utucagurite ni tondu wa ihinda tarire na mathaa ta maya mwathani na tondu Jehova Ngai we Ngai na niwe Ngai ritu tubangagira maundu mega twahoya wa ithenya riaku riu uthamake wonekane Ngai reke utheri wa uthi waku utwarire reke Jehova Ngai ugi waku ko iguru ritu riu ndahoya roho waku mutheru mwathani oke arie na ithuĩ kuringana na uria Ngai witu ungienda wautirie kanua ka Jeremia na guoko gwaku iromo ciake ugiciikira hinya riu mwathani tugithii kwaria twahoya hinya waku uria tuma maundu magire na magacire ukore iguru ritu hamwe na thikiriria na ri othe Ngai maguka nginya thutha uyu thiini wa ritwa ria Jesu no gikoguo ndukariganwo ni family citu ona cio ciririkane mwathani thiini wa ritwa ria Jesu we wa mwathani na twagutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani tutwahoya na twagucokeria ngatho. Amen.
nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Ngai aharĩrĩirie nĩ tondũ wa kuwe mũthikĩrĩria ona niĩ ona kĩarie gũkũ guothe Ngai abangaga maũndũ makagĩra na makagacĩra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩake. Njuga maũndũ marĩa mothe marekĩka thĩinĩ wa mũhuro wa riũa makoragwo o Ngai tu akĩmathĩra ũgoci ona gũtũharĩrĩria na gũtũrehe haha. All the glory nĩcio arenda ũgoci. Maũndũ marĩa mothe ekaga nĩgetha gũkorwo na ũgoci nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambarare, arĩa matamũĩ mamũmenye, arĩa mamũiguaga ma experience his power nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ũtwĩciragia wega. Acio marĩa Ngai atwĩciragia nĩ mathayũ magũtũtheremia na ti magũtũhurunja. Ndenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndenda kuga Ngai no aragwĩciria wega ona korwo no topic ĩtarĩ thĩinĩ wa Bible tukiuga power in evangelism. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mekĩkaga mũhuro wa riũa makoragwo mũbango-inĩ wa Ngai. Ngenagĩra kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ kiugaga thiĩ thĩ yothe mũhunjie ndũmĩrĩri yakwa. No twage gũkinya na magũrũ maya maitũ tugaga route 11, no twage mbeca cia gũtũkinyia, no tondũ Ngai nĩ eciragia atĩ wega na nĩendaga amenyekane thĩ yothe ahũthĩre o gatarũ karĩa angĩenda kũhũthĩra. Na thikũ ici rĩu arahũthĩra gatarũ ka media. Hĩndĩ ĩrĩa Jona ahanire tarari mbero hanini ũguo, Ngai ahũthĩrire thamaki ĩkĩmũtwara kũrĩa abataire gũkorwo arĩ. Hĩndĩ ĩrĩa nake mũndũ etagwo Balaam na Balaki mecirĩtie makathiĩ makarume ciana cia Isiraeli, Ngai ahũthĩrire bunda kana donkey kana ĩrĩa akĩmakuĩte. Ũguo Ngai no ahũthĩre anything akĩmathĩra ũgoci. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũroka kwanĩrĩra maũndũ maya rĩu ũrona tũgĩka thaa ici ĩtagwo church without walls. Evangelism nĩ church without walls. Tena twathiĩ makrusedi. Tarĩ mũthenya wa hwaĩ kĩarie witũ he andũ marani requestete akũrĩa India maranyingĩria group yao marenda ndĩmahunjĩrie. Ona ndirarĩ mũciĩ, ona ndirarĩ kanitha, ona ndirarĩ handũ ndirakindĩrĩtie, ndathiĩte gũcera kwene. Ũguo ndĩraimire o hau nja korido-inĩ na ndĩranjia kwanĩrĩra ũhoro wa Ngai, wega wa Ngai, ũtugi wa Ngai ndĩ korido-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa power in social media. Ngĩrĩkia kũrĩkia ũguo na ndĩrarĩ group-inĩ ya andũ a India, ndĩraingĩrĩte Facebook yao. Ngĩrĩkia kũrĩkia ũguo nĩ ndĩronire crusade ĩyo ĩrarĩ ĩcikĩte mũno tondũ ĩrarĩ na makĩria ma andũ 1000. Ndĩna kuga atĩa Ngai arehete kiugo o haha ũrĩ nĩ tondũ tũkinyĩte matukũ marĩa kwerirwo atĩ rĩrĩa kiugo gĩkahunja thĩ yothe hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrũ wa Jesu agacoka. Ndĩrenda kuga atĩ Jesu nĩ aragĩũka ũmũthĩ kana rũciũ. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai ahũthĩraga language ĩrĩa tũkũhota ku understand. Ngai angĩkorwo ũĩ gũtinangia nyeni ahũthĩraga kahiũ tondũ Ngai nĩ atwendete na Ngai ndatũpanicaga. Ngai atwaragĩria tarata tondũ tugaga nĩ mũrata wa hakuhĩ. Ngai angĩona rĩu thimũ kana TV kana internet, Twitter, Facebook icio ingĩ ndiũrĩa ciĩtagwo nĩcio andũ marakuhĩrĩrio mũno tondũ nĩendete kĩrĩndĩ okaga hapa tu hapa. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ tondũ ũrĩa Ngai endete kĩrĩndĩ agĩtigwo thamaki wake kũrĩa igũrũ tondũ Ngai nĩ social being. Ngai nĩ social being. Nĩendete andũ, nĩendete kĩrĩndĩ, nĩendete ngwatanĩro. Na nĩkĩo wonaga nginya rĩrĩa ombire thĩ na igũrũ nĩathiaga gũcerera Adamu na Eve. Ũguo Ngai nĩokaga harĩa mũkũmuona. Rĩu angĩkĩona rĩu thĩ ng'ima rĩu nĩakĩhunja andũ othe me intaneti-inĩ, wokĩra akorwo nĩ nyĩmbo tũracionera YouTube, akorwo nĩ ta mbica cia thinema tũracionera YouTube, maũndũ mothe marekĩka YouTube-inĩ kana marekĩka thĩinĩ wa social media, nake nĩokaga social media. Nĩngũcokera rĩngĩ njuge Ngai ahũthĩraga language ĩrĩa andũ mangĩhota ku understand. Mũini wa nyĩmbo akĩina injiri ya Jesus ama injiri ya Yesu sio complicated. Hallelujah.
injiri ya Jesu si complicated. Ogwo ne kuga atia Ngai ndarito hageria andu maundu na nikiro na riu ni kuri na hinya muingi muno nigetha o mundu amenyane na mwathani kuhitukira social media evangelism. Ni nyonaga taru ngitwarithia ngari njukiraga ngaji ya kuhunjia ndagika ithano ngona andu ta 200 ni mabodi. Ni kuga atia Ngai ni aratukuhiriria na njira iria tuku understand. Mwathani agocwo muno tugaga he is omnipresent gutire kundu atari na kuri ore ni kuokaga na nikyo tugaga ni ahuthiraga na ngweji ciothe. Taru tene ndonaga riria twarotaga ona riu no turotaga no andu aria mwe gutaukwo iroto ni mamenyaga Ngai ahuthiraga mundu uria uwi. Taru ni Ngai yake hindi ria njaragiria muno ne ndirikana hindi ajitirio tukunjukire hoe okire in form of my mom. Ngigwa mami ajitite Nancy kwari thaa kenda cia tuku ni njukira kuya thaa kenda cia tuku no hindi yo ni ndagothereire so ndarotire na mami akinjita haria gate-ini ni tondu wake Ngai ni aranjarahura no aroka na mugambo uria njui. So ngigwa mami aiga Nancy riu ngikiuma ngianjia kuhoya ndenda kuga atia muthenya wa umuthi Ngai ndatutiganagĩria na tondu ithuothe riu twi internet-ini twi digital nikyo Ngai okite guku digital nigetha twaranirie nigetha tumumenye nigetha mundu ndakanaige atiri kuri ari busy na thimu ciake kiugo gitiamukinyiriire. Muthenya wa umuthi ndenda guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Isaia 55 kamuhari ga kenda. Isaia 55 kamuhari ga kenda nakyo kiugo kia Ngai kirakiuga atiriri tondu ri otoria matu maria mairu maraihaniriirie na thi uguo niguo mithiire yakwa iraihaniriirie na mithiire yanyu ona meciria makwa magaikara magakira meciria manyu. Otoria matu maria mairu maraihaniriirie na thi uguo noguo mithiire yakwa iraihaniriirie na mithiire yanyu ona meciria makwa magakira meciria manyu. Ndenda kuga atia muthenya wa umuthi njira cia Ngai meciria ma Ngai mikire ya Ngai ya maundu mithiire ya Ngai ndihanaine na itu. Kiugo kia Ngai kiugaga Ngai ni aroka guka thi njeru na ukithoma thiini wa ibuku ria Jeremia 33 verses 3 kiugo kia Ngai kiugaga njitai ni kumuonia maundu mutari muona maundu mutari maigua maundu matari mathugundwo maundu matari mecirio ni mundu. Jeremia 33 verses 3 atiriria tweta Ngai ni kuri maundu aguokagia ni ku maundu mathundukaga wigwa Ngai ni athondekaga njira weru-ini riu ti njira ingi ta ici riu no kokwe mundu eciragia aguka na gitinga. Taru ni ndagiturite ndikiugite no ndikienda gugiuka America already riu Ngai iria njira agerete njira turona na hapa kwa hapa. Taru no ngitura na wega tuikarite na kiarie tondu memethe imwe ni tondu njira cia Ngai ti tacio citu na huthiraga njira ciake na nikira turirikania gatwira meciria makwa na njira ciakwa citihanaine na cianyu. Ni tondu ingierirwo muthenya umwe wa mithenya ningakorwo njikarite gwakwa nyumba tugiconnect na mundu wi USA tukiaria uhoro wa uyu uri iguru muno uyu muthingu wa Israeli andu mahonokere media-ini gutire mundu ringi ungietikirie tondu ona kindu ta thimu gutioikaine twaturana radio ya KBC tugithaikiriria mabombotera no riu Ngai ni athondekete njira ya ku make sure gutire mundu gakona kigwatio. Ndenda kuga there is power in the word of God through media. Media is the most powerful weapon iria Ngai arahutukira. Na riu no njuge onako ni kuri power in evangelism nigetha reach out atu nigetha tutikanae kwigwatia ona saitani tondu niwe opposer no ahuthiraga media kunina andu. Kuri mundu hitukaga uguo kiugo kia Ngai mbuga na kuri mundu ungi nake ako so much attached kana addicted na maundu maria matari mega. Ndirona andu tha ici no tutwikite addicted ni thimu
no gokira nginya thaithita cio tukorokora ni maundu mariko marathie na mbere no ubwo tutwikite addicted ne thimo niguo Ngai arenda tuthire this church without walls tumenyerete kanitha ina thingo na ndirica tuhinguraga no ru Ngai arahuthira njira eno nigetha kiugo giake gikinyirire nginya ciana kiugo giake gikinyirire arevi kiugo giake gikinyirire nginya cio makoragwo makigwetwo ni kiugo kia Ngai ati ni mari matu no matire bugwero ni tondu haha hatire kwigwatia hatire kuga ati digothi kanitha tondu ndiakire hatire kuga ati digothi kanitha tondu ni menete ng'ania Ngai ahuthirite njira ciake ciothe nigetha egocithie na social media na ndona maigaga media ni thuku kana andu aria maigaga thimo ici ciokire guthukia kana social media yokire guthukia ngwenda gukwira umuthi so far so good kiarini ndirona urarehire mwanake waku iyo na riu niwe ndirona turakonnectiana nake uguo ni kuga there is power ya guconnectiana ndungiandikwo wira tha ici utari na know how ya social media. I was so surprised kundu kungitheragwo kwina interview maba kurura kana we mugirireru kwiragwo kuhigirira maundu ma social media akorwo toy gutire mundu ngienda ugicagi ana rogo kila mtu anataka digital tondu maundu ni digital riu nginya mathukuru-ine nginya makanitha-ine nginya irabu-ine nginya supermarket-ine nginya urehi wa mbia ni social media ndenda kuga atia muno muthenya wa umuthi tutikae kuignore the power of social media ni o ringi ni gucokera kiari kumenyana nawe twamenyanira nawe social media divine connection ya Jehova Ngai nigetha tuhote kukinya kana gukinyanira uria Ngai arenda were it not for social media Facebook like go specific njuga Facebook tutigira hujia thaici ugwo no tukona lot of ignorant ugyo ngucoka kuria kwanyu gicagi tondu ndukwenda maundu ma social media na tugwitage dideko ni tondu angikorwo ndugukorwo thiini wa social media ugikeo kigo kia Ngai kana ukigwa ria kurathie na mbere kuri maundu maingi muno magukuhituka hindi no makanitha marahingitwo Ngai ni ajaririe na kinjira aratuingiria season ingi njeru ndiamenyaga season ira turaingirio ni tuhote gukorwo na access ya thĩ ng'ima ndirona gata Sunday tondu turagithomaga nyumba uraima kwi muhunjia uyu ugathie kuri uyu ugathie kuri uyu ugathie kuri uyu uguo ona ngiko kunyotete ni kiugo kia Ngai ndikuona kiria kingigiria mundu ndakae kunyotoka goko Pacific Wave nyonaga o muthenya ni tukoragwo na ndungata cia Ngai nigetha mundu ndakanae kwigwatia aiga ni tondu ni tada ni ung'ania tore twathomaga mathabu ma kuria primary na science ngaiga ni menete mwarimu fulani ni boeko ndukanae kwigwatia ngaiga na social media nigetha ndukanae kwigwatia uga ni tondu muhunjia wa haitu ari boeko kana ni tondu muhunjia wa haitu ari na mitugo riu Ngai aka make sure thakame yaku ikora ni tondu ni wendire ndenda kuga atia muthenya wa umuthi kwenjendera guthie bururi wa India kuhunjia na no social media adwarire Jesu Kristo angetunengera the greatest commission assignment ĩrĩa atoneire nigetha tuhote ku access na riu akarehe gacira gake kaboti gake kega ga gutukua no twage kuoneka physically cool no in the spiritual realm we are connected ugekoranga urahujia Pakistan we korea Bangladesh we korea ko ni tondu wake God has made a simple way ya gutuma andu othe makinyanire
kiugo kĩngĩ gĩatwĩra nĩ tondũ meciria ma Ngai na njĩra cia Ngai citihana citũ, na ndũkaige Ngai atwendithagĩria maũndũ moru. Ngai atwĩciragia meciria mega mathayo ma gũtũtheremia, na nĩkĩo tũrona nĩ tũhotaga ku afford bundles. Otherwise korwo social media Ngai ndamĩendete, angĩmĩkĩte sure nĩ tũhĩte nĩ thimũ, nĩ tũharaganĩte tũtiafondaga nginya bundles. But tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa arenda kwĩgocithia nayo, kũhĩtũkĩra ciana citũ, kũhĩtũkĩra athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, rĩu ũkona nĩ aratũma ũndũ ũyũ ũtuĩke wa kũhũtha, ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo wa kũmũtĩithia, nĩ tondũ Ngai witũ wĩiru mũno, ndendaga kuona agĩshare glory yake na miungu. Na nĩkĩo ũrona biũ akamenya ĩno nĩyo social media, anake othe morĩire kũu, na nireke kamate, I need them, nĩ ndĩrenda andũ aya mena energy, anake aitũ me kũu, so akaingĩra kũu. Ũgĩkora kũrĩ andũ marang'eng'ana na mũtũrĩre, akaingĩra kũu, maũndũ makahũtha. Ũgĩkora tũkĩanĩrĩra Jesũ nĩ ahonokanagia. Tarũ he mũtumia ũngĩ wa kũrĩa India, ngwĩciria Ngai na mũrigo wa andũ acio mahoyaga ng'ombe, mũthenya ũmwe agĩkorwo na ng'aragu yarĩ nene mũno, akĩanĩrĩra akiuga, we Jesũ ũrĩa njiguaga nĩ kũmũigua mũiguaga. Ũguo rĩ, kũigua nĩ kĩndũ gĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ, na social media ĩrahĩtũkĩra gũkũ rĩera-inĩ, na tugaga kũigua tũiguana na matũ. Ũguo rĩrĩa mũtumia ũcio aiguire, we Jesũ ũrĩa njiguaga, ti Jesũ ũrĩa onaga, Jesũ ũrĩa njiguaga, ũngĩhũnĩria ciana ciakwa ũmũthĩ no gũgũtungatĩra. So nĩ kũmũigua amũiguĩte, nake Ngai agĩkĩnjithirisha na njĩra ciake. Ndenda cia kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa ũraigua, tondũ social media nĩ connection, tondũ nĩ nguga akĩaria ũkĩnjĩra vicio yaku ndĩrĩ sawa, no verbal nĩ ĩraiguĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na that connection. Ngai yaharĩrĩria akaheana prophetic ideas, nĩgetha andũ magakorwo na ũũgĩ wa gũthondeka iũndũ ici, nĩgetha rĩrĩa tuoka tũkaigua Ngai, gũtikanakorwo na mũndũ ũkegwatia. Andũ aingĩ mũno nĩ mahonokete na magacĩbĩrwo social media-inĩ, na maũndũ maingĩ mũno nĩ mekĩte. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkĩte, ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai kwĩmenyekithania kũhĩtũkĩra social media. The most powerful weapon, kana the most powerful instrument ĩrĩa Ngai arahĩtũkĩra, nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambarare, rĩtwa rĩake rĩgocwo, amenyekane nĩ ndũrĩrĩ, amenyekane nĩ arĩa matamũĩ, arĩa mamũhũgũkĩire mamũcokerere. Nĩ tondũ rĩrĩa waritũhĩrwo, wathikĩrĩria Pastor Nancy Warũĩ, ũkaigua haiya, ũguo ti gwĩtũma nĩ Ngai ũmũtũmĩte. Wathikĩrĩria ũkaiga kumbe Pacific Waves mũbango-inĩ wa Ngai, na nĩkĩo atũmire kĩarie witũ akorwo na prophetic ideas, nĩgetha andũ matuĩke a kũmũmenya. Ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, injiri ya Yesu sio complicated, na nĩkĩo atũrehithĩirie maũndũ mothe mangĩtũma tũmũkinyĩre. Ngai akiuga it is finished. Nĩ kũigua tũigua mũtharaba-inĩ Calvary, no tũtirĩ twawona, no tũgetĩkia kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga. Rĩu Ngai agakĩona tondũ nĩ arenda kũhonokia andũ aingĩ, reke ahũthĩre njĩra ĩngĩ o ya gũtũma atuĩke close na andũ ake, o ya gũtũma andũ ake merathimĩrwo, o ya gũtũma andũ ake matuĩke agũtuĩka agai hamwe na Kristo. Ũtuĩke mũgai hamwe na Kristo, aka make sure oka gwaku nyũmba ndũkanagie na kĩgwatio. Akorera ciana ciaku ci bedroom, matikanakorerwo na kĩgwatio. Akonerera thĩ ng'ima o kũrĩ erĩ. Ta imagine Ngai agĩgũkora nginya harĩa ũrĩ. Na nĩkĩo tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus,
Rĩrĩa ciana cia Israeli ciakaire Jehova akĩharũrũka, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩharũrũka, akĩũka nginya kũrĩa marĩ. Rĩu Ngai nĩokĩte through social media nĩgetha tũrute wĩra wa Jehova. Ũngĩkorwo wothe nĩ ũhonokete, now you can be used, for God is not respecter of persons. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhũthĩka nĩgetha akinyĩrie ndũmĩrĩri kũrĩa supposed gũkorwo. Gũtirĩ mũndũ kuga atĩ icũrĩ nĩ ciaremire kũrũngĩka nĩ tondũ wathikĩrĩria Kuria, wathikĩrĩria Kusoto, wathikĩrĩria mbere mpaka nyuma, gũtirĩ handũ hatarĩ na evangelism through the power of social media. Ndenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩokĩte, nokĩte nĩ tondũ waku we, agoka nĩ tondũ wa niĩ Nancy ngũkinyĩrĩre. Without Jesu Kristo oigire atĩrĩrĩ, injiri ĩno ndoka kũmĩrehe, na Jesu nĩwe kiugo na nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ maya. Ideas cihanagwo ũguo, tarĩ mũndũ ũrĩa athondekire M-Pesa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanetwo, na nĩkĩo ngaiga nĩngakũnengere nginya ũtonga wa hakiri cia gũthondeka ũtonga. Nĩnganeana hakiri cia gũthondeka maũndũ ta maya, ũgĩkoraga tũrakonekti ũguo nĩgetha Ngai witũ andũ mamwĩtigĩre na mamũgoce mũno na mamũmenye mũno na mamenye Ngai no eke o ũndũ wothe ihinda o rĩothe nĩ tondũ wa gũtwĩciria wega. Mwĩroreri wa Pacific Waves, rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũu USA na gũkũ Kenya nĩ hwaĩ-inĩ, Ngai nĩatũcereire na njĩra ya magegania na nĩ kũrĩ hinya. Niĩ nĩnyonete andũ aingĩ mũno mahonokete through social media, makaithaga social media, maigaga tarũhe mũndũ tuma nake thaa ici ndamũhoire ũguo na thimũ athondeka tũshĩndi, anjĩra Reverend, anjĩtaga Reverend kuma rĩrĩa wahoire hetwo tenda nginya nĩ thirikari, na niĩ ndiathire kwao, nĩ mũbaruya, niĩ ndiathire kwao, no kũrĩa njĩrire wĩra wakwa nĩ mũthũku. Through social media ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ĩtĩkia, just have faith, tũkĩhoya. Ũguo nĩ kuga atĩa kũrĩ andũ magunĩkĩirio gũkũ social media-inĩ, na nĩ njega kũrĩ andũ macemanĩtie na andũ endwa ao gũkũ ta Rebecca na Isaac. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Isaac ndoĩ Rebecca, ona Rebecca ndoĩ Isaac. No through connection kĩu ũguo ta gĩkĩ gĩa social media, ũgekora mũndũ tarũ niĩ mabeste makwa nĩ ma social media, no nĩ kwagĩa na that divine connection, na maũndũ maingĩ mũno no megwĩkĩka na no njetereire tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga kũrĩ o mangĩ mega mũno areka. Rĩu tũtikĩũĩ rĩu kĩwango kĩu kĩngĩ gũtũkinyĩria nĩ kĩrĩkũ, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wĩ thutha thĩinĩ wa social media. Ngai nĩwe wĩhithĩte social media-inĩ nĩgetha egocithie, nĩgetha atũme maũndũ mahũthe. Tene rĩu ndonaga atĩ ingĩendire nginya gũtũmĩra mami mbeca mũrwaru no nginya ingĩakinyire gĩcagi, no rĩu through these techniques maũndũ maya mahũthĩte, ona ũramũtũmĩra nginya sukari, yani nginya cũcũ wanyu na ndoĩ nginya cooperate. Ũgĩkoraga rĩu nginya ona gũtirĩ kũnyarirĩka. Rĩngĩ nĩ twagĩka, rĩu ndĩrenda kuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũiyũkie nyamũ ĩno tondũ there is power. No reke ciana ciaku ndũkae kũmahithĩra thimũ, reke rĩrĩa marahiũka ũguo ũkameraga importance, tondũ social media kana nĩ thĩ ng'ima. Yani nĩwona nĩ ta gũthiũrũrũka thĩ ng'ima na second ĩmwe. Tene rĩu hihi nĩ ũngĩakĩoire ngari ũgĩkinyio Naivasha, ũngĩendire gũthiĩ Naivasha. Rĩu thaa ici no kũngũngũ tũngũngaga, tukona Mombasa mũkawa ũrĩa mũnene ũhana atĩa, tukona ko nĩ Naivasha mũkawa ũrĩa mwega ũhana atĩa, ũrangũngũa ũguo, ũrambuku ndege na thimũ. Yani ndĩrenda kuga atĩa maũndũ mothe nĩ mahũthĩte, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhũthĩte. Ngai nĩ atũmĩte maũndũ magacĩre na mahiũhe nĩ tondũ wa social media. My brother, my sister, don't ignore the power of social media. Pastor, Ndĩrakũigua kĩaria.
ni watutwarithia wega muno turakena ni hau tukinyite nenda gutambura andu eri atatu njoke nguhe kamweke ukunde tumai ni sawa muthikiriria turathi na mbere na series cito ire tukoretwo nacio kiumia giki tukithoma uhoro wa the power of media in Great Commission or evangelism. Na Peter Kimani ngamona mitambo ine Pinang Winkate Girl kajara thikiria mitambo ekune mwena wa Kawa West. Faith wa haria kajara tune karibu Pastor Nancy Beatrice Wajiro ngamona ka Praise God my CEO our guest Pastor Nancy and Pacific family. Wena waithera akajara geithie mutungatiri na ekune mwena wa Nakuru Testrecha ngamona mitambo ine kuma New Jersey gona Maureen Mwangi arajira mitambo ine Faith wa haria kaiga arogo Ngai ucio utwiciragia meciria mathayo anu waithira niguo ngamona mitambo ine na ngakena ni kumwona mitambo ine ndiye kana hendo mereri ngida da tuka Jane Gure na Jane Gure ne muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na ndirarikana hindi araceragirwo na ni ndirare group ine yo na ndinahota ona kumwariria no ni kumwariria keheri-ine Ngai arokurathima Princess Koi nidrakona mitambo ine Ruth Nonga asante sana anu ithiro kaiga I'm listening very closely Sonny Kamau former comrade wa senior chief gamona mitambo ine nake preach pastor true anu ithiro kaiga I love Pastor Nancy thanks so much ni mitambo ine akuende tamolika kimemia Kariuki onake mitambo ine na ani aratwirorera deda tuthika break kanini muno na tugicokereria nituguthii na mbere na kurutwo maandiko ni mutungatiri Pastor Nancy mitambo ni ya Pacific West International Radio mucio ikeno na mego mama nayo Jabe no na studio ni kiariwa Prestige Jabe tare makoro na tugane menyuge na nenda cia ruraya tukimemerekia imwe kwa imwe kuma United States of America na goko nikuo tugaga ni pahali parishe. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Kiugo kia Ngai kimwetu ni muoyo ni kimuri gitumurikagira njira ori urakigua gugithoma ona gugitaukwo noguo gigwakaga makiria nyitanagira na kiari wa Prestige o muthenya tafarira-ini ya kwenjera kiugo agikurehera ndungata cia Ngai kuma ituri ciothe cia thi igatamburukia kiugo igakienjera we nawe ugataukwo ndutaroi kwenjera kiugo o muthenya mutambo-ini wa Pacific Waves Television, a place of nourishment. Muthikiriria ni twacokereria mitambo-ini ya Pacific Waves International Radio and Television na umuthe twina mutungatiri Nancy Waroe age tuthomithia uhoro wa the power of media in Great Commission na ithuĩ gũkũ tutungataga tũrĩ ohore tutungataga tũrĩ ngombo. Back to you Pastor. Yes, ne twacokereria o ringi nigetha tuthie na mbere na kuigua uhoro uria Ngai arutaga wira na uria njira ciake itahana ta citu na uria aringagia andu mukira uria ungi wa maundu ahitukire njira uria angienda. Ruthu amwe aratuinire araiga yes pole ndariganire gukwira ati tuguthie tutirihete tuna ndagika 10 ni sawa. Ruthu amwe aratwirire kana aratuinire kana aratungire rwimbo ahuthiritwo ni roho wa Ngai arakiuga ati Ngai arathimaga uria akwenda kurathima na bararagia mundu uria akwenda kwambararia. Na ngirikiriria ni kwenda guthoma ibuku ria Mathayo umuthi tuguthoma scripture igiri ya mbere yuma 55 Isaia
kamuhari ga kenda nĩ tondũ njĩra ciakwa na meciria makwa matihana manyu atĩ ũrĩa thĩ na igũrũ ciraihanĩrĩirie nĩguo meciria ma Ngai mahana. Ũguo rĩrĩa tũrahũthĩra evangelism through social media ũmenye tũrĩ o mũbango-inĩ kana tũrĩ o njĩra-inĩ cia Ngai na twĩ meciria-inĩ ma Ngai kĩũndũ tũtangĩciririe no kĩhotekeke no Ngai akĩona nĩ kwagĩrĩire. Rĩu nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga atĩrĩrĩ thutha wa kũringio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ thutha wa maũndũ maya kũgarũrũkanio maũndũ marĩa mekĩkaga na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 9 kuma kamũrĩ ka mbere. Nake Jesũ agĩgĩtonya merikabu akĩringa mũrĩmo akĩinũka itũũra rĩao kana rĩu tũkiuge agĩgĩtonya merikabu akĩringa mũrĩmo ndendo kurure hau ha kũringa mũrĩmo. Social media nĩ kũringio ĩringĩtio kana nĩ andũ nĩ kũringio tũringĩtio maũndũ marĩa tũtareciragia. Kwĩ maũndũ mokĩte makagarũrũkanio tũkarutwo mwena ũyũ tũgaturwo mwena ũyũ ũngĩ tũkarutwo wanarogo tũkaingĩrio digital tũkarutwo kawaida tũgatwarwo ũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kawaida nĩ tondũ Ngai njĩra ciake na meciria make matihanaine na maitũ. Tũmenyerete gwĩka ma crusade ta rĩu niĩ nĩ njĩkaga crusade after 3 months ciathira ngekora nĩ thire Mũrang'a ngekora nĩ thire Rwai ngekora nĩ thire Keno ngekora nĩ thire crusade nĩgetha ngore andũ kũrĩa marĩ. Crusade in fact ĩkoraga andũ kũrĩa marĩ tũmĩtaga outdoor gũkora andũ kũrĩa marĩ na nĩ tũigua andũ angĩ makiuga nĩ tũthiaga door to door. Rĩu Jesũ Kristo nĩ gũkĩria akĩrĩtie andũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ agacenjia system ya win souls through door to door make sure o nyũmba mũndũ ena gathimũ gake na rĩu ona ti door to door nĩ individually nĩ kiugo kĩrakinyĩra andũ individually pastoring to one person. Hallelujah. Ũrahunjĩria mũndũ ũmwe in a very unique way. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ agĩtonya merikabu. Ũguo social media nĩ ta merikabu ya gũkinyia andũ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Nĩ merikabu ĩrĩa Jesũ aingĩrĩte thĩiniĩ agĩtonya merikabu boti ya gũkinyia bathi ya gũkinyia kiugo gĩake kũu kũrĩ andũ nĩgetha mũhunjia ndakanaige. Niĩ ndaregire kũhunjia tondũ Ngai ndwahete instrument ndaregire kũhunjia tondũ nĩ ndaremirwo nĩ gũkombora kanitha ndaremirwo nĩ kũhunjia nĩ tondũ andũ matiokaga ndaremirwo nĩ kũhunjia. Rĩu Ngai nĩ ahũthĩtie maũndũ na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrakiuga agĩgĩtonya merikabu akĩringa mũrĩmo akĩinũka itũũra rĩao. Hallelujah. Na rĩrĩ andũ makĩmũtwarĩra mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga akomeire gĩtanda. Nake Jesũ ona ũrĩa metĩkĩtie akĩra mũndũ ũcio wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga mũrũ wakwa ũmĩrĩria nĩ wohorwo mehia maku nĩ woherwo mehia maku. Hallelujah. Rĩrĩa aringire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩrĩa aingĩrire gatarũ-inĩ gaka agĩkora andũ marwarĩte kana andũ makĩmũrehere mũndũ warĩ na mũrimũ wa gũkua ciĩga. Rĩu Jesũ Kristo akĩingĩra merikabu thĩiniĩ agĩkora andũ kiugo kĩa Ngai kĩiga agĩthiĩ kwao itũũra rĩa kwao agĩũka nyũmba cianyu kwao. Jesũ akĩingĩra agĩũka nyũmba cianyu. The good revelation here atĩ gatarũ karĩa merikabu ĩrĩa Jesũ aingĩrire aimĩte itũũra rĩrĩ acokete rĩu nĩgetha oke gwaku agĩkora andũ kana akĩreherwo mũndũ warĩ mũrwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga. Mũndũ ũrĩa gwĩtĩkia social media nĩ ĩraruta wĩra na nĩ Ngai ũramĩhũthĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ kana nĩ kũrĩ yondũ cigwĩkĩka nĩ kũrĩ maũndũ ma kũriũka nĩ kũrĩ kũhonio thĩinĩ wa social media nĩ kũrĩ ciama na maũrirũ thĩinĩ wa social media nĩ kũrĩ maũndũ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra ona ũrĩa metĩkĩtie akĩra mũndũ ũcio warĩ mũrwaru mũrũ wakwa wĩyũmĩrĩrie nĩ woherwo mehia maku rĩu nĩ wahonio. Ũguo rĩrĩa mũndũ ũrĩa egwĩtĩkia social media gatarũ karĩa Jesũ arahũthĩra ihinda rĩrĩ na mathaa maya nĩ tondũ Ngai nĩ akĩrũkĩte gĩkĩro kĩu kĩngĩ agoka gĩkĩ kĩngĩ nĩ aingĩrĩte merikabu-inĩ ĩno nĩgetha akinye o mũndũ
nigetha kinya o mucie. Don't despise the power of God. Tondu Ngai no ahuthire o njira yothe angenda kuhuthira. Nikio no na kiugo kia Ngai gikiuga Jesu akeingira gataru agikinya kuria mucie uri ungi akireherwa andu mari arwaru akinya mucie akireherwa andu mari arwaru. Riria social media kana turahunjia wamenyithia Jesu kana warehere Jesu mathina maku utekurenya yagerete njira iriku ukamenya ni gataro kireko ni gataro kamukinyiria guku nebotie murutire Nairobi amutwara yese nebese amurehe Nairobi nebotie murutire gataro gaka ga social media niko kamurutete Jesu guku akamweheria o kawaida kuria andu mamumenyerete ni tondu kiugo kia Ngai kiuga ari kundu no agicoka akihaica gataro karia kamutwarire muciini kuria kwari kwao ni tondu kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa ngoro citu nikuo wikaro wa Mwathani ukoragwo thiini wa meciria maitu nikuo wikaro wa Mwathani ukoragwo thiini wa surrounding omnipresence Ngai hamwe na ithuĩ thiini wa ibuku ria Jeremiah 23:23 kiugo kia Ngai kiugaga I'm not God far away, I'm God nearby. I'm not God far away, I'm God nearby. Ogwe ni kugatirere Jesu wenewe hekalu yake imere ito ni hekalu ya Roho Mutheru. Ogwe gataro kau gagioka gagitwara Jesu kuria kwari kwao nigetha ajie kuruta wira. Agikoni kuri kundu kurwarite akahonia agikoni kuri kundu kuparagaicete kiugo kia Ngai giatwira akireherwo mundu wari murwaru murimu wa gukua ciega kundu kwina maundu makwite ugikoraga nduri na balance gukua ciega ni kuga mundu ndari na balance ona ndui ndurona time ya guthikanitha ogwo in the spiritual realm there is no balance na physical rege you are so busy we busy pio ona ndukona mathaa makuhoya ndaru ni tondu wa social media riu no wigwatirie ni tondu Jesu Kristo okite gwaku theinie kiugo kia Ngai kiuga akihuthira merikabu akiingira merikabu Jesu thiini wa social media nigetha kiakonerere o mundu na mabataro make na mathina make na maruo make na tondu ni Ngai ahuthirite ideas iria tutangieciririe ndugaikare hau na murimu waku ndugaikare hau we muohe etekera tu kwamukira Jesu uria roka etekera kwamukira Jesu uyo roka through social media through evangelism eno rudra evangelize ate Jesu akeingira gataro agithie oko ndani akireherwo agithie gicemania akinya gwaku ukamura Mwathani haya ukire ginya gwaku sitting through thimo through Facebook, through internet, through YouTube, through Twitter. Jesu mwana wako ima murwaru ukamurehera mathina maku ukamumenyithia mathina maku ukamunengera ciĩga icio ciaku cirwarĩte paralyzation ukamuonithia Mwathani he andu atarathie wega ni wetekera ngoka gũkũ ni woka wethukiira thimu ĩno yakwa mathaa maingĩ ugakoragwo ukira Mwathani maundu maku ukaigwa mundu ta Nancy uraiga ate Jesu akeingira gataro akeingira merikabu ĩyo thimu yaku social media Facebook page yani kiria giothe kingimukinyia kuriwe kiugo kia Ngai kiiga akeingira agithie kwa muci mwiri waku niyo hekalu riria wetekera Kristo Jesu aingiraga thiini waku agakutungata thiini waku na nikio twiragwo riria wetekera kuhonoka kana wetekera kuhitukira Jesu Kristo utiramakania ni merikabu iriku ikumurehe kuriwe ni tondu social media direciria ni merikabu yo twathoma ati Jesu akeingira akiringa murimo uria ungi akireherwo agikinya kwao riria yoka waigua kiugo giki ni giakinya Jesu emucie karibu Yesu ona tukiina karibu Yesu karibu riwe ndamenyaga uramukaribisha oke na njira iriku thaici no ni wahuthirite muno no rubata ni kumuhuthira uria kwagiriire na gwitikia ati kaijake westi mathaa make maguneana social media nage gwika maundu mega kiugo kia Ngai kiuga kuria guothe Jesu athiaga
athiaga agikaga wega angiakorire andu makwite akamariukia akora andu mahutite akamahe gya kuria ugwo riria ukuigwa kiugo kia Ngai this power of social media ati Jesu ni akinyire gwakwa kuitukira hihi thimu ino yaku kana kuitukira okire urerorera nakio guku Pacific Wave ukamenya kwi maundu mega megwikika ugwo ndenda kugatiriri social media it is not in vain ni ordainetwo na ikaitiririo maguta na karaunjwo kuma kure iguru kwa Jehova nigetha o mundu ndagathinike ringi maruo matikamukore ringi ni tondu Ngai ni okite gwaku authenete kinyo tangiciria ndirari hangiaria horo wa extraordinary power njira iria Ngai ahuthiraga hindi ya Samson ahuthirie ruthia rwa funda ahuthirie ruthia rwa funda akiuraga andu ngiri na makiri Rumenya mothe Ngai arahuthira social media nigetha kinyerere nginya cia makoragwo mametie ciongo pio nigetha matikanaige the goodness of the Lord ndiakinyereire kiugo kia kiugaga go to the nation and declare my goodness rĩrĩa nginyareko no goodness ciake ciroka ni mawega ma Ngai goodness yani Ngai arakinyereria wega na utugi wake gwikira mundu tondu he is not God of favorism, he is not respecter of persons. Arendo tugi wake uria iguaga ati ni airagia mbura nginya iria-ini uria igua meragia nginya maiteka mawaru nginya kwa chawi na kwa ganga ndugu niguo ekete anenda ku make sure kila mtu amefikiwa na neno ndukanae kwigwatia ati na kugwito gutiari na mundu wa kuhunjia ndukanae kuga ati ndohetwo ni wira ndukanae kuga mwathani no amenya arakinyira nginya andu acio maparalyzed acio mena murimo wa gukua ciega so gutire mundu atanenda gwika wega na nikira huthira social media nigetha tuhote gukinya ni rena thire kuhunjia KZ ndathire through social media ngithie Uganda kuri the altar ndathire through social media urakora muracemania na mundu Ngai akamanifest that thing igatuika physical na soon and very soon nejo no tuguka nginya kou riu na maguru tukinyangithetie maguru ni twambire tugikinya in the spiritual realm but riu ni tuguka na maguru ni tondu wake maundu mothe magioka gutuika manifested in the physical maba gukorwo in the spiritual realm maba gutuika spiritual na riu niguo Ngai areka arenda ndumiriri yake o mundu ambia kinyererwo nigetha ko ni gutonga turatongera guku ako ni makari manene turamatwarithirio guku ako ni guikara manyumba mega turamaikarira guku ni tondu wake the power of the word of God ahutherete merikapo area ngenda kuhuthira this time loud arahuthira eno and it is the most powerful nyonaga ndaigira office uguo ngahunjiria andu nganeana namba cia kwa thimu andu makahurira ukaigua mundu akiruta testimony niki ni tondu ni ndimukinyirire through social media nake Ngai atuma akorwo close tondu juga anafia Ngai makoragwo me messengers makoragwo makirehe the mind of God to people marehagira andu meciria ma Ngai Ngai ahũthĩraga nabii kana taruo ngithoma reino ibuku ria Elisha I mean 2 Kings 7 rĩrĩa kwarĩ ng'aragu nene mũno kiugo kĩa Ngai kiugaga ona Elisha yarĩ handũ ehinjĩire na tondũ gũtiarĩ thimũ ko nĩ thimũ nĩ angĩahotete gũikara ta ũguo njikarĩte thĩ ĩrĩa ndoro ũcio kesho kamutu kagakorwo gakĩendie cekeri ĩmwe no rĩu kwahũthĩkire nĩ mũndũ watũmirwo rĩu Ngai rĩ nĩ gũtũmana aratumana no rĩu aratumana na social media nigetha kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre makiri ma andũ nĩ tondũ na population no ĩkĩingĩhĩte tene population ndĩakĩrĩ nene ũguo mũno rĩu Ngai arenda gũmake gũtirĩ mũndũ ũtanakinyĩrĩrwo nĩ wega wake gũtirĩ mũndũ ũtanakinyĩrĩrwo nĩ ũhonokio wake gũtirĩ mũndũ ũtanakinyĩrĩrwo nĩ ũhonio wake nĩ bũthi wa Jehova rĩu kĩrĩa areka nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũhũthĩra arahũthĩra njĩra iria ithuĩ tũtangĩeciririe kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ Elisha kũndũ gwake arĩ comfortable tondũ arĩ messenger wa Ngai rĩ rĩrĩa mũthamaki aiguire ng'aragu ĩrĩa ĩkũrĩa Samaria Elisha agĩtũma mũgambo o ta ũndũ natũma mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra rũciũ rwaku through social media nĩ rũgakorwo rwĩ rwega kiugo kĩa Ngai kiugaga mũthenya wa rũciũ Elisha aigire atĩrĩrĩ rũciũ gũkũ kamutu gagakorwo gakĩendio cekeri rĩu mũndũ wĩna doubt ndaretĩkia mũgambo ũcio umĩte kwĩ Jehova rĩu okũrĩa ĩrakinya message ĩno ũtugi wa Ngai ũgakinya wega wa Ngai ũgakinyĩra akorwo wĩ Saudi Arabia kiugo kĩa Ngai gĩgagũkinyĩrĩra through thimũ yaku gĩgakwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega maruo maku nĩ marathira about your tomorrow Elisha aigire atĩrĩrĩ kanyũmba-inĩ o ta ũguo ndĩ kanyũmba-inĩ
no video social media de agokete evangelism ya mathiana maguru ona ndu mathia kurongoria kiugo kia Ngai na maguru agikiuga gokoro cio ngaragu ni yathira kamutu gakaima sekeri na mundu uria utetikirio na wale wa haria kihingo-ini akiuga it can't be. Can God use that voice? Kairaisa thoka gakio gutingihonika akimwira we ni ukaigua ni ukona na maitho no ndukari riu kuri ndu mekohitũkwo ni power ni tondu akurega gwitikia na horo ria ukiremani atiriri social media ni Ngai iria niyo medical iria Ngai arahuthira thaici, and it is the most powerful tondu irakunengera nginya time ya kuhoya na ya kumeditate the goodness of the Lord. Okay, oria tiriri haya ni Pastor Nancy ona ndire ndamwona yani Ngai omurahirio guku gwakwa nigetha aige andathire ati rucio kamutu gakorwo gakendia sekeri, andathire rucio gwakwa gugakona bodi, andathire ati gwakwa ni gugakorwo na biashara njega, andathire anjire ati maundu maria makuite ni mekuriuka, andathire anjire ati ngaragu iyo ni roka woi makazeke riu ni ndaingira nenda-ini ya urathi ati rucio rwaku ni rwega ni tondu wake Ngai nyokite gugucerera. Kiugo kia Ngai kiuga magithi kurongoria no riu Ngai ni kwirehe erehete guku ihenya. Haya. Mitabaya Pastor Nancy ni ahana taya haguka orere athie kwambia kuratha gutiro ndongi tugwika tukuingira show ito hau na Ngai wito atuika wa kumurathima. Ngai amwika ni tugucokereria haha na Pastor Gladys Gitonga. God bless you, God bless you, God bless you. Ndiramenya uria kana na thimu yake mitamba ya haguka ni njitego kirio Prestige yuma tabarara raka muno tuguthomithagia uhoro wa the power of media in evangelism. Na ningiathoma ndumiriri ciganona itanaima mitambo-ini tondu ni kwagiriire mitambo ni haguka. Morini Mwangire ndakona we mitambo-ini, Beatrice Wanjiru, Pinang, San Kamau, asante sana. Rutana Pastor Nancy ni athiere situende tukiendaga. Bye bye, God bless you, God bless you. Muigai wa Njoroge akiuga ati thino ihana ta muriu utitikanetie nira tugugana haria kugwa ndengiukira. Akiuga ati irugeirwo njohi ya umaraye kario ni arume ingi ni adivocire Mumiobi yambire kikira mundu gwitwo mahitia akimiruta guthukia watho wa Mumiobi igicoka ikihikira ngio gwitwo rungathio ikirutwo kungathageria kiugo kia Ngai na waturia kuo magitura ta thino tari mwene na mundu akiambiriria gwikaga o uria agienda. Nyitanira nani Mtabaji Galacha Kongowe Mswahili gikurehera tabarira kayo kamwadeki. Urathi ni warathirwo ni kirori Isaia akiuga atiriri Mwathani ni ekuhura thi ametige iri therio roguo ekuminamania na amehang'uranie acoke ahuruje aturia kuo othe magekwo ndu umwe athinjiri Ngai na andu aria angi ngombo na mumiathi mwandikwo na mwandikani mwendia na muguri mukombi na mukombithania gitonga na muthini. Akiuga thi ikuhurwo ihurikane yanangike kuna nigukorwo ni Mwathani ugite undu ucio. Hihi urathi wa kirori Isaia ni uhingite. Amwe andu ni mathahitie thi makagarara watho wa Ngai. To see Sithole Modisane is very exciting. We're making history, you know. I think, as I've mentioned before, it is against this idea that being gay is an African. Being gay is as African as being black. So we're part of our culture. Na makaragiriria kirikaniro kiria gia tene na tene. Ni undu ucio thi ni irario ni kirumi. Andu nao ni kuherithio maraherithirio mehia mao. Nikio aturi thi marathie magithiraga na no anini tu matigarite. Ndibei nayo ni guthira irathira
arĩa othe maikaraga makenete gĩkeno kĩao nĩ gĩthirĩte. Gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũhũra ndarama na ngita nakĩo nĩ gĩthirĩte. Gũtirĩ mũndũ ũraina akĩnyua ndibei, na ndibei ĩrĩa hĩu ĩracama o tarĩ kũgagata ĩgagatĩte. Kama mbeba pombe, si mfike kazi. Fukeni kazi bwana. Sasa mmebeba pombe, si mfike kazi bwana. Fukeni kazi bwana. Sasa mbeba pombe na waizi wakuje. What will happen? Pepeni pombe, mfike kazi bwana. Ala. Lakini mbona unauza na imezuiliwa? Nikakule kwako. What I'm insisting, mbeba pombe, si mvuge kazi bwana. Maũndũ mothe thĩinĩ wa itũũra nĩ mathombocanu, andũ marehingira nyũmba megitĩre. Thĩ no kwanangĩka ĩranangĩka, no kũharagana ĩraharagana, no gũthingithio ĩrathingithio o ta mũrĩu, ĩracũgio o ta gĩthũnũ kĩrĩ kĩhukanio-inĩ, ningĩ ĩritũhĩirwo nĩ mehia mayo ũguo atĩ ndĩhanda rĩngĩ. Kaĩ kwĩna thĩna-ĩ, amudirisha cigũrũ nĩ hingũre, mbura ya mũiyũro nĩ ĩroira kuma igũrũ, na itina cia thĩ nĩ irathingitha. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha gũtikwaga matigari make. Arĩa megũtigara nĩ makaina makĩrũhagia, arĩa matũũraga mwena wa ithũĩro magekĩrĩra riri wa Mwathani, arĩa matũũraga mwena wa irathĩro nao magoce Mwathani, arĩa matũũraga ndere-inĩ cia iria nao magathe rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli, kuma ituri ciothe cia thĩ, na ithuĩ tũigue nyĩmbo cia kũgathĩrĩrio rĩa mũthingu. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa kweragwo gwĩ thayũ, nĩ amu no ta mũndũ ateng'erete akĩũrĩra thũ, aingĩra nyũmba ecirĩtie atĩ nĩkuo kũrĩ thayũ, egwatĩrĩra ũthingu akarũmwo nĩ nduĩra. No inyuothe-rĩ, cokererai Ngai nĩ mũkũhonio, nĩ amu nguraro cia Jesũ no irathithina maĩ na thakame. Kau nĩko kayũ ka mwandĩki, njĩta Mtabaji Galacha, Kongowe ya Mswahili. Pacific Waves Television, a place of acknowledgement.